Kuria githunguri ni gutwekaga campaign cia hiũha mũno ndari na arũme 13 mahũraga kuria ground. Na nĩ manyũmbanagira mũno ngari ciao ciikũrũkaga igĩikia bataga kiuga tutirathura kĩrinda aya atumia makirakara mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngari icio ikiũrũra kũgwa atumia thoko makiumĩra na buroni ciao makiuga kaba kĩrinda ekari kĩhĩtũka makoya thikate makoya kaba na niĩ ngĩtumithia ndaihu na thakora kĩona tene. Detonjoi Deveri kinyerero hau euthikĩrĩriai nĩ kũrĩ andũ moigaga mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kwaria mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũiguĩka na akĩaria na he mũtumia waririe harĩ atĩrĩrĩ gũkunyaga deputy governor tondũ nake nĩ ndogo ũmũranyita deputy governor ũmũranyita kana mũtiranyita ate niĩ ndĩroigire kabangire eke cimenene amwĩra nĩ woratemwo ũrĩa nĩ woratemwo nĩguo ngũmwĩraga harĩa nĩ woratemwo tondũ rĩrĩ kũringana na ũrĩa gũikaire rĩu icio nĩ tũrĩaria na we ndũgakire rĩngĩ tũtirakira nĩ tũkirĩte gwa kũigana. It is our time to speak, and if you don't speak, who will speak? Tareke ndĩmũrie kĩũria ndokwa rĩrĩa na kĩtũ mahũrwo matuĩka mũngĩke gũkũ bararĩ merwo nĩ mũngĩke maingatwo gũkũ stage rĩ mainũka kwa kũhoya irio mokaga kũhoya irio kwanyu kwa mami rĩrĩa nguo ciake athiĩ arĩo na njohi na gũkũ aga kũrĩha mbirũ cia makobo na canga akorwo rĩ oka atarĩ nguo rĩ okaga kũgũthagũtha kwao rĩrĩa akorwo magego okaga kũrĩrĩra ũ ũgũcoka ũkire gataithio thĩna nũ. We must speak, and if you don't speak the ground will speak. Na niĩ ndĩroigire ndigũkira rĩngĩ ndenda kũhũrwo ndenda gũtwarwo kũrĩa gũtwaragwo ndwarwo tondũ rĩrĩ Ngai akĩnginyia hau nĩamenya nĩkĩ kĩratũma anginyia handũ harĩkũ ta njĩragia atĩrĩ nĩ ndĩrahĩtia kana athiĩ na mbere nĩ mũhete rũtha njaragia ũrĩa kũrĩ thengiũ Ngai amũrathime. No nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe ndigũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ na kwĩmena na kwĩrũra okorwo nĩ wĩhiũragĩria gacuka karĩa twĩhiũragĩria teka ũguo gacuka kau wĩhiũragĩria gacuka kau rĩrĩa gũtarĩ cumbĩ rĩrĩa gwatwo ngwatanĩro na ndũrĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ kũruta ngwatanĩro wĩgũthagwo gacuka karĩkũ rĩrĩa mwana ingatwo aga school fees kwanja nĩ kũrĩ andũ metũcuka tũtatũ ka purple ka blue ka red ka white ka different occasions depending on the problems. Ndũgũikara hema-inĩ cia kwĩnyarara rĩngĩ tũu tũcuka nĩ mũgũtigana natuo no mũhaka twĩtĩkĩre na twĩna thĩna tuombirwo na ithũri nyimbu na no mũhaka tũgatiga gũcihumbĩra tũkonanagia ithũri no ũkore kwĩ mũndũ wĩna bata na gĩthũri akũregera thukuru ĩyo nĩkĩ kĩũru nawe rĩu akĩhumbĩra arĩa arabu mũhanane nake nawe ndarĩ nawe nĩekwendaga kuona ithe tio hingũre wonanie kĩrĩa Ngai akũhete ũhũthĩre kĩrĩa Ngai akũhete ũthiĩ na mbere tunasonga na tusongi twerwo haha nginya mũthiĩre niĩ ndĩrekora niĩ kwendeka hĩndĩ ĩyo ndĩrahũrwo kwanga nĩ amanyũkaga kwa kũhũrana na mabĩrĩrĩki nginya gatandũ ya njamba maya Ngai nginya ũguo gakinya ũronyona ngĩkĩra mbunge thiaga ũguo arĩ cinĩ mũira na ndiendaga kũmenya hĩndĩ ĩyo ũranũhũra rĩ ndwambĩraga nĩkĩ gĩkĩ Ngai ahete ndwambĩraga nĩkĩ gĩkĩ nguĩte haro nĩkĩ na tũraiguithania mami wehumbĩre gacuka kau wehumbĩre wahitha indo iria Ngai akũhete rĩ ũkũmwĩra ũrarĩo nĩ depression nĩkĩ nĩ kwaga come on women lazima tu appreciate sisi ni wamama si ndio na mũndũ ahokagĩra kĩrĩa Ngai amũhe si wa GP haha arĩ na
goko ngorona hana atia sawa akaina haha mwe sina ndio bora wake mwenda kana tina goko ngorona reka ubwo mukakena Shirwa GP da kwa ile ndio zone siaku si hiyo ni proper. That is her endowment. Hiyo ndio Mungu amekupatia. Tukana rugame wewe ugete niye riu ndimutumia ona dia thomire ona gwitu tutihikaga ona tutire indo ona tutire mundu iki gukuite nikirema ni teri wa mathwa ni damu tumia ile ambayo uko na nikio juga ni da hayo ga no ko dia heto wega no ha da heto ho na dire geti no jaje kumaro sine kinyaro sine roroge na kuhuthira kanwa kau to go wherever God wants me to go. Hallelujah. Leo kwa hiyo ya sukareke amwani mweki gota takatake ihana ya twega kiko rutaka gutene yale singana taraki ko yale kikote usoke no gasuka karia tondu mwana na ikatirwo thukuru tondu muthene arakurumire hwae kwaje hende arakuruma ndoruta kiko yo misiori uko mwera na nida beto you know omehiurie kati mo guthiaga nega na marigwa gatha neke hunja ni mekohonoka nega na marigwa kohonoka ni ogoikara hema-inĩ cia kwĩnyerera rĩngĩ nĩ ũkwĩmena niĩ njiarĩtwo mũciĩ ũtarĩ indo na niĩ nĩ njĩraga andũ na arĩ cirĩ haha nĩ my friend na twathoma nake kĩrathi kĩmwe kuma form 1 nginya form 4 she knows my story niĩ nginya kĩratũ kĩa rangi kũhũra rangi kiri ũguo arĩ cirĩ mũira ndarogamaga ndomiũtũ ngarogama akoria no ũrenda kũhũrĩrwo kĩratũ kĩa kĩrangi njire tuire cina rangi mũingĩ ikandehera mi ngoya kĩratũ gĩaku ngamba ngahũra gĩakwa rangi gĩgacaina ngacoka ngatigwo ngĩgũthondeka tondu ndingĩonire rangi ndahoyaga toothpaste ngahoya sanitary towels I borrowed everything. I was from a very poor family, but Alice can tell you I was the loudest and the noisiest woman in that compound. Wala kohe ni abezetini wewe wale hero kohe ni abezetini orega kohe diga konya matafu na no kwanira kirathi kigima we do yako kokana ga konya matafu kokweka owa ladies ekoro daikaraga gode na mathina maitu na thina wakwa ndeite ningire haha ekoni darwa depression ningire haha bas. Let us encourage ourselves. Take what you have. Run away with it. The other estate we mura ona we na ndo begatire mutumia ora kwa kana korora sumbe no maanga ikinya tano we aja ba mutumia ora kwa kana reha gacia sukuru cia racia kaitora gacika tago no akinya tano we yake. Use what you have. Na tondu kwete na ndore mwojwe huthira kiria we nakio niga na makonoka huthira kiria we nakio huthira kiria we nakio ndakirio uwe mwae ni muhaka rogano ngethie ngikuo ni matatu diare fair ndakoretwo ndarikia form 4 diare fair ngikuo ni matatu rire gwakinyira ni gwikio pesa ri to diare fair to kana tena mundu no wari next to me ngiona mundu ndangiaga kanyamu ndamuhoya hota gwiciria ndirenda kumbwo ni we ngimenya kumuthigitha na nyondo kumuthigitha na nyondo akenjoria wetagwo atia nimwe utakite kunjoria ni tondu kiambe undehere tutigo tukibangana ekoro nebo pickpocket da pickpocket ithe ndingiatori wacero. Use what do you have. What do you have? Ni nini uko nayo? Tumia hiyo ila uko nayo na utumie ukimenyaga kindu kiwayo ndega ndugage tumira tondu akihota kuyiringe gwitumira oru tukurute kuria thiini ningi ngeja murathime ni ndimwendete na ni thengio ni ndu wa support. Asante. Na ni thengio ni ndu wa wendo wanyu munene munyonetie
na Inoro ethie na mbere na gutangatha. Thank you. Muma support yuko muma supportese. Wanjiku ikaragira gitekire ndaikaragira ndi munene wa Inoro. Na ndakurathimire wira ucio. Makinya maria nginyukitie mangikorwo memega maitho-ini ma Ngai umarumirire. Amen. Angikorwo makinya maria nginyite ni moimite wega-ini wa Kristo uikare oro hamwe utangathage na ndukeriririe guka siasa-ini tondu ni ukainirwo kariko ndainirwo hindi ya siasa. Kama ngoinire atia? Ugeikaraga thi. Icio ndi muhe. No itanamba guikara thi ndimuri atiriri. Imagine if all women in this country, imagine korwo atumia othe no mutige korora kire gisikati giki giako, mutige kundora uguo hana, muone kiria githiini wakwa, muone kiria githiini wa gathoni uyu warugamaga gavana na Kanu, muone kiria githiini wa Muratha, mutige kuona wa Muratha na mwiri wake na skati yake, muone kiria githiini wake, munyitirire mutumia gutire kundu bururi uyu tutangiki. I wish we can see the asset we have as women. No riu thina witu ni twetikirire athuri kana arume matuhuthagire guturuhurithania sisi wenyewe kwa wenyewe.